ithurano cia rũgamĩrĩri matinga ma macani rũrete gũtabanio, rũhonge rwa KTDA nĩ rũheanĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo ithurano ici itanatabanio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 5 ya macani John Mithamo wa Susana, matigwĩtĩkĩra mbeca cia arĩmi ihũthĩke harĩ kũrĩha mawakiri macira-inĩ marĩa mahandĩtwo nĩ arũgamĩrĩri hau kabere, makĩregana na gũthurwo kwa arũgamĩrĩri erũ. No tũtikwenda interference. Tarĩu kũratwĩkire tondũ macira nĩ mararutirwo. Andũ acio marĩho milioni 560. Icio mbeca nĩ ciao. Nĩciamũkũria. Nĩmũgwĩtĩkĩra tũheane mbeca cianyu. Wa Susana nĩokĩrĩire bodi ya ũramati wa macani ya Tea Board of Kenya, akiuga ĩrĩ na mũbango wa gũthera ithurano ici, kuona ĩkoretwo ĩkĩendekithia ithurano igĩtabanio mweri-inĩ wa gatandatũ, magĩtabania mũcemanio wa oro mwaka, ĩndĩ mũcemanio ũtabanagio mũthia-inĩ wa mwaka. Tũroria nginya TBK, na tondũ kũu nĩkuo kwĩna conflict of interest. Tũroria TBK, ithurano tũtiretigĩra ithurano ciĩkwo rita rĩmwe, AGM ĩkwo rita rĩmwe. O harĩa mũico-inĩ twarĩkia kũruta rĩti yake. Rĩu atongoria aya morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtigĩrĩra mũrĩmi ndanahatĩrĩrio na njĩra ya gũtunywo mbeca ciake. We Bwana Speaker, tondũ nĩnjũĩ nĩ ũthikagĩrĩrio kũrĩ ũrĩ. Ũthiĩ uge ithurano cigekwo akũria maheo mbeca ciao cia mũico wa mwaka. Ũguo nĩguo tũrenda, ithe tiguo? Arũgamĩrĩri aya maugĩte maũndũ sekta-inĩ ya macani makoretwo magĩthiĩ na mbere na njĩra njega, na arĩmi nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra marĩhi ma bonathi nini na ciringi 10 o harĩ kiro. Nĩ kũrakĩthio wega, Gakũmi kaigua sana aragweta nĩ bidii yake, tũkamũtũma rũgongo nake agacoka agatwĩra we are very happy. Mũthuri ũyũ tũmũthuraga nĩwe board member witũ. Tũrauga akũria a cai ndagĩka-inĩ ĩno matirĩ na inegene. Kamwena rĩo nĩ mũtirarutĩrwo wĩra wega. Koguo nĩtũroria andũ arĩa mara interfere na sector ya cai o rĩrĩa yathiĩ kwagĩrĩra nĩrĩo marenda gũtũrehera kĩ? Siasa nĩguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.